Ahũri biacara kuma Limuru ni marahoya borithi guthuthuria na gukinyukiria ikinya nyanake iria irathatirie mucemanio wao wa kwaririria marihi ma igoti na ugatithia wa marua ma biacara makienda makinyukirio makinya. Atiriri no mwaka tucinjie na ithuĩ tutikunoga na ithuĩ uria tungienda ri ni thirikari ituhe security na nigetha ithuĩ tutwarithie maundu maitu na ikarite the nao ciumie ta igiri thiru na magitwira uhoro uyu ni beyond them office ino na makiuga ni megusik audience na anene yao aria ni Kimani wa Matangi na magitwira thiku mugwanja igithira ni megutuhe feedback. Kuringana na mũmbunge wa Limuru John Kirago augite ahũri biacara aya mari na wiyathi wa guthagania micemanio ya kwaririria maria maratungana namo wira-ini wao, nayo thirikari iriho kumathikiriria na kumahe ugitiri undu umwe na kumahingiria maria mangiguithania. Ndothe uramenya ati ni aranyitanire uhoro ucio wa guthukia mucemanio ucio wenda kumera ati thirikari tayari kudiru nao na ni twaria nginya na atongoria a thigari andu acio othe weekend ino makorwo me thiini niguo rucio mundu ndakanagerie guthukia mucemanio Limuru. Andu aya maheo kahinda macire maranirie nginya matwire uria mareciria uhoro wa biacara ya Limuru na aria marathondekete uhoro ucio ira amwe ni ndiraigua nginya ni MCA aria mathurirwo na ni guku gwendo kumera u maririkane andu acio marahurithia na mai nio mamaheire kura. Kuringana na MCA wa Limuru uria nowe muikariri giti wa budget bunge-ini ya Kiambu Nduta wa Mwangi augite MCA kuma wodi ni marathikiriria mateta ma muingi niguo macoke bunge-ini kwaririria maria mahitukitio. Ni turi na nyamu iretwo code 415 iria irihagia agrovet ikarihia veterinary shops ikarihia ithĩ ici nini kuria andu aitu mathiaga guthĩĩrwo mitu iyo ni turanuti ni ongereirwo bia ni undu wa health na ni turamerire wega mundu athie kuriha kuria ri ndathioke na license iria arihite nayo na turaria na nene kuria no na nikio tugwitite andu aitu a revenue na tugeta nginya waziri aitu ithuĩ wira witu ti muno tutigirire ati traders aitu matirathikiririo. Ni muoroto wakwa ta murugamiriri wa guku Limuru ri ikeno giakwa ni moke mathikiririo maheo solution. Ahũri biacara kuma kaunti ya Kiambu makoretwo magitetio ni obitha kaunti kwaga kuhingia watho wa kumaguithiria marihi ma kugata marua ma biacara na gatagati ta uria governor erigite kwanirira. Double cikahaica over 100%. Ithuĩ turokaga twariririe maundu macio ma finance bill uhoro ya license na uria cihaicitio na kutonda iria twinayo ya kurugamia license tikarewo thiini wa Kiambu county. Turaiga tutikuriha magoti ni uria mongereirwo na mongereirwo undu ona kinya muhuri wa biacara takata kuhura biacara Limuru na kungithio gukurathi ni kurania ahuri a biacara ni kura mekura tondu matingihota kuriha ma license. Handu-ini ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kũngĩ.